Mwana gũciarwo ena thĩna kana wathe o wothe no ũgirĩrĩrio. Kũringana na mũrigitani wa ciana thibitarĩ-inĩ ya Gertrudes gũkũ Nairobi, Naomi Kenio, kũrĩ wathe woyaga ihinda ũngĩkeyumĩria kana kuonekana na ũngĩũmenya mũno rĩrĩa mwana arakũra. Mwana ũngĩciarwo ena thĩna wa matũ kana ena thĩna wa kũigua, no ihinda rĩa gũciarwo ndũkũmenya atĩ mwana ũcio ena gathĩna kau ga kũigua kana wathe ũcio wa kwaga kũigua wega. No ũrĩa mwana ũcio arakũra rĩ, nĩguo mũndũ ũkũhota kũmenya mwana ũyũ ndaraigua wega kana mwana ũyũ ndaiguaga. Kũrĩ indo itiganĩte iria icũngagĩrĩria mwana gũciarwo na thĩna ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ. Mũno kwĩ arĩa makoragwo na gathĩna kau nĩ ũndũ wa genes ndiũĩ ũrĩa ngĩcita na Gĩkũyũ, no genes kwĩ thĩna wa genes. Ũgakorwo genes ĩyo nĩ ĩhetũkĩtio kuma mũciari ũmwe. Nĩmenya genes ciumaga kũrĩ aciari othe, ithe wa mwana na nginya nyina wa mwana. Kũrĩ maũndũ mangĩcũngĩrĩria thĩna ta ũyũ kwĩyumĩria ta kũnyua njohi, kũgucia thigara, kũhuhia rĩera rĩtarĩ itheru, kũhũrwo mbica cia x-ray, kũgĩa ciana tene ũtakinyĩtie mĩaka, kana mũtumia gũciara akinyĩtie mĩaka ya gũtua maciara nĩyo menopause. Kũrĩ mĩrimũ ĩtiganĩte onayo ĩngĩcũngĩrĩria gũciara mwana ena thĩna ta ũyũ: mũrimũ wa cukari, gĩthũkũ, thĩna wa meciria, thĩna wa ngoro kana gĩcũnũnũ. Hihi mũtumia rĩrĩa mũritũ agĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩguo kũrigĩrĩria thĩna ta ũyũ? Mũciari angĩkorwo ndarĩ na folic acid ya kũigana, kana mũtumia ũkuĩte ndeno ndarĩ na folic acid ya kũigana, then neurotube defects kana spinal cord defects nĩcio ciũkaga kaingĩ mũno. Na rĩrĩa mũtumia amenya nĩ mũritũ, nĩ wega mũndũ abatiĩ kwanjia clinic tene mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩrendekana mũno rĩ, nĩguo andũ matakoragwo na matathiĩte clinic. Kana nĩguo ũkorwo na tũthĩna tũtũ mũno twa gũtahĩka, koguo na mũndũ ndarahota kũrĩa wega, koguo na nutrients mũndũ ndarahota kuona. Kenio no aratara mũtumia o wothe ũrĩa ũreharĩrĩria gũkorwo mũritũ kwambĩrĩria kũnyua folic acid tene. Kana ona mũndũ ũreciria kũgĩa mwana akanjĩrĩria supplements icio o tene, nĩgetha agakorwo na folic acid yake mwĩrĩ nĩ igananĩte kana nĩ ikinyĩte kĩwango kĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo igĩkinya, nĩgetha mwana ũcio akaga risk ĩyo ya gũkorwo na spinal cord defect kana neurotube defect. Hihi folic acid ĩkoragwo irio-inĩ ta irĩkũ? Matharũ mothe ma rangi wa kĩnyeni, njũgũ o ciothe, makorobia, mboco kana macungwa? Kũrĩ ciana ingĩ iciaragwo na ciĩga igĩrĩ cia ũciari na gĩtũmi nĩ gĩkĩ: agĩthondekera mwĩrĩ no akorwo na gathĩna kamwe kana kangĩ. Kiugo kĩmwe kĩathondeka na kĩngĩ kĩbatiĩ gũthira, kĩngĩ gĩkeyonania. No ũngĩaga gũthira, ciothe nĩ cigũkorwo ciho. Mũno sex ciothe they will form ciothe igĩrĩ. No batiĩ gũkorwo na hormones mwĩrĩ-inĩ cikuma kwĩ nyina, cikuma kwĩ mwana ũcio akĩform nĩ ũndũ wa cells genes iria oyete kuma kwĩ ithe na nyina, ya cigũtũma ĩmwe ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩmwe tũmĩtaga kũregress. Nĩguo mwana gũthĩnjwo kĩĩga kĩmwe abataire gũikara ihinda rĩigana atĩa? Nĩ gũthiaga na test nyingĩ mũno, tondũ kwĩ ona organism no ĩbatiĩ gũkorwo nĩyo ĩraform, no ndĩthirĩte gũform yothe. Tondũ rĩu tuge mwana wa kahĩĩ no mũhaka akorwo na testis nake. Ona ũngĩenda athĩnjwo akorwo wa kahĩĩ na ndarĩ na testis nake rĩ, functionally rĩ, ndagũkorwo mwana wa kahĩĩ. Angĩkorwo nĩ mwana wa kairĩtu rĩ, na ndarĩ na ovary na kĩrĩ, icio ciothe citiformĩte. Ona ũngĩenda athĩnjwo thaa icio atuĩke mwana wa kairĩtu rĩ, na ndarĩ na ovaries na ndarĩ na uterus rĩ, ĩgakorwo kaũndũ kamwe karitũ mũno. Hihi kwĩna ũhotetekanu wa mwana gũciarwo na thĩna ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ gũthondekeka? Kwa no hinya, tondũ investigations ciĩkirwo kũmenya exactly nĩkĩ gĩathiaga na mbere. Wĩta mũciari ũngĩkorwo na mwana wĩna thĩna ta ũyũ, nĩ wega kũmuonia wendo na kũmũhe motaro nĩguo ataũkwo wega thĩna ũrĩa enaguo. Nĩ tabarĩra-inĩ ya riri na ũgima kũrĩa tũtigagĩrĩra nĩ wabacĩrĩra mĩrĩre yaku ona mĩikarĩre mĩega. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.